Mitabini ya kuya Kigosha FM jitagwo Baruthi wa Thaya hwaini mwega mairi maitu ko tukinyithania na Pastor Benny kuma kunguri ya CFF Utawala ini nigetha konogeteregereria kiugo hwaini wa umuthi. Pastor Benny, karibu sana. Asante sana Baruthi. Lakini niguo kuona Happy New Year. Happy New Year to you. Ragaine mwaka muhituku ucio wahetũkire. Yes. Ngai no tumenyereire na agatuheriri niguo tukamucokeria ngatho atuhe grace ya kuhota guthii na mbere na mwaka uyu. Yes. Tutegwikwa corona yahota gututithia tutigwetigera tuguthii na imani ko ciana ndihingurire ri tuguthii na imani niguo guthii ni tutigwetigera ringi reke ngwire Baruthi kwi maundu meru makoragwo kuo. Kindu kia mbere gitagwo faith na kindu gia keri gitagwo fear. Na riu tungitigira ni kuga tuti cooperate in the realm of faith. Na ithu tondu twina Jesus Christo na Bible itwiraga in the book of 2 Peter 2:2 uria wi thiini witu ni munene gukira uria wi kuu thi. Ndakwira ni overcome na ni tuguthie kunene thiini wa ritwa ria Mwathani na gutire gwetigira. Amen. Muthenya wa muthi na mwaka mweru ututhagathageire ki? Muthenya wa muthi Baruthi ndenda kwaria uhoro wa mwaka uyu na kwaria uhoro wa gucommand mwaka na njuge hindi ria wahota gucommand mwaka waku ni ukoragwo na kindu gitagwo fruitful year kana mwisho waguo ni wonaga matunda, gatagati-ini kaguo ni wonaga matunda, ona kiambiriria-ini ni gukoragwo na sign ya gukorwo mundu agithie na mbere. Na gikorwo uhu niho turi ni wega tuingire kiugo-ini kia Ngai. No mbere ya tuingirite kiugo-ini ri itwega tucokerie Ngai ngatho ni gutuhe mwaka uyu, mwaka wa abundance, grace and recovery. Uguo niguo kuhana thiini ya kiroho na thiini physical niguo gukorwo kuhana tondu Ngai witu ena hinya. Ngai tucokie ngatho twi hamwe. Baba ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni tondu wa tha ciaku. Ni wega ni tondu wa gutukinyaniria kuona mwaka wa 2021 twina hinya, twina afya na Ngai witu twina kirigiriro ni tondu wa Baba. Turathime tuguthie na mbere na tabarire no. Ngai witu ni ndahoya ariria ngoro cia andu aku ciela hore no mahe kirigiriro no ikire utheri thiini wa meciria ma mundu wa guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na nyambiririe na kugatirire Baruthi o mwaka wothe Ngai aheanaga ri ni aheanaga neema ya gutwarithia mwaka ucio. Na Bible yugaga in the book of Lamentation 3:22 tha cia Ngai ni njeru o muthenya o muthenya. Na riu ndirenda kugatirire mwaka uyu twambiririe wa 2021 Ngai ni aheanite neema njeru ya kuhota gututwarithia kuma kiambiriria nginya mwisho waguo. Tondu Bible itwiraga in the book of Isaiah 46 muhari wa 10 that he declares the end from the beginning. Ngai ni oi mwaka uyu ritho ria Ngai ni rionete mwaka uyu ona mbere ya tuturite na koguo rio tutongoretie mwiroreri amuthikiriria ri ndenda gukwira atiri ena hinya wa gututwara kuma mweri wa mbere nginya mweri wa 12 ni tondu ni mubango wake mwega thiini wa ritwa ria Mwathani. Na koguo ndenda kuga atiriri uria wothe ratuthikiriria hwaini wa umuthi ri reke atuike wa kwamukira neema eno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ya gutwambirithia mwaka na gututwara nginya kirikiro kiaguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na riu ndenda kuga atiriri kwi maundu tukoragwo twinamo kana tungimenyitira na tumigwatirira makorome part ya muturire witu matwike ma gututeithia gukorwo twi very fruitful kana maundu maria makoretwo makiario kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni tondu ni Ngai waritie kuhuthira mundu matwike ma gukinyanira thiini wa muturire wa mundu. Na ngiugo guo ndenda kuga atiriri faith without action is dead niguo Bible yugite. Na koguo ndenda kuga atiriri no tukorwo na imani no kwi maundu tungiaga gwika twage gukinyaniria fullness kana full potential ya irathimo cia Ngai mwaka uyu wa 2021. Na riu ni ndigwenda kwaririria maundu ta matatu Baruthi maria mangituma ithui andu aria mahonokete kana ona uria utahonokete na ni arathikiriria ni tondu ni njui muthenya wa umuthi Ngai witu no ariria muturire wa mundu uturite wina thina no garuruke ni tondu wa kiugo kimwe tu. Njiraga andu atirire Baruthi muthuri wa warite 8 years tondu ni taguo ihinda rire raihu muno thiini wa Biblia
mundu akoretwo emurwaru Biblia itwiraga atiri oririo kiugo kimwe tu ni Jesu ni ukwenda kuhona na nderirwo horo wa rucio kana mweri ucio ungi erirwo oro riu utwike wa kuhona na koguo ndirenda gukwira muthikiriria atiriri muturire wa mundu no ucenjie umuthi na ndagika ino thiini wa program ino ya kuinikiriria ni tondu Ngai uria twinake ena hinya wa gwika uguo nieranagira maundu tondu ni ari hinya wa kumeka na koguo wanyita kiugo kiria ngukwariria muthenya wa umuthi ndera gugwira ati tugikinya mweri wa 12 ni wakorwo na uira mweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na Bible kauga atiriri in Genesis ni hoto guthoma 13 muhari wa 14 ni hoto kwambiriria guthoma nigetha uhote kurora kindu gitagwo ambition kana gukorwo mundu ambitious gukorwo mundu ambitious faruthi ni gukorwo wi na positive aspect about the year ni njui ni turarugire kuma mwaka urari na uritu urari na challenges mwaka andu ingi magereire maundu ma maithori maundu ma kiriro maundu ma kiona tutangihota kugweta no ni ndenda gukwira atiriri mwaka uyu tondu neema ya Ngai ni njeruri na mwathani ni atuhete guo ri ndenda gukwira ni atuhete opportunity ya gwikora tutanahota gwika mwaka ucio rathirire na uria tutahotire gwika mwaka wa 2019 ni tondu Ngai the witu muoyo na ni aratwendera maundu mega ma thayu na koguo muthikiriria ndukage na ihinda ria gukua koro kana kuria kai kurathi atia kana kai kugathi atia menya ati uria wambaniririe nawe mwaka ena hinya wa gutwara nginya mwisho ine neema no mwathani atuhete ni nyingi it is abundance grace noguo ni kuga ati gutiri undu utekuhoteka tondu wa hinya wa Ngai kiambiriria 13 tuthome muhari wa 14 faruthi ni ukinyete hau okay no thome Bible kauga atiriri thutha wa kwamukana na Loti mwathani akira Abraham atiri tacuthiriria kuma hau uri urore miena yothe wega muhari wa 15 ikauga we na njiarwa ciaku ni ngumuhe bururi wothe ucio urona utwike wanyu nginya tene na tene ndari ohoro wa agutwika ambitious kana gukorwo utaiganirite na level yo uri umuthi tondu ni njui ati o mundu he haria ari he kiwango kiria uri na njugi atiriri kiwango kiu uri ri nikio Abraham ari hendiria acemanirie na Ngai na Ngai akimwira atiriri muigana wa maitho maku uraihu uria ungiona na maitho maku niguo okwigwatira na we na njiarwa ciaku ni mogutwika akunyita bururi uyu na koguo aragia horo wake wagutwika ambitious kuona kwirorera ukauga atiriri I am getting there ni ndiratwika ambitious ndiganirite na nduka ino imwe ndiganirite na kwendia mari kiwango giki ndiganirite na gukorwo ndi kiwango giki haria Abraham erirwo ekuona Ngai amwirire niho ekumukinyia na koguo muthikiriria wa kigoco ndira gukwira atiriri ability ya gukinyaniria kioneki giaku ri ethinie waku Ngai ni akuhete niwe utwike ambitious twi January na Bible yugaga don't despise a humble beginning ni tondu mweri wa mbere niguo ugututwara nginya mweri wa 12 ndenda kuga atiriri faruthi mwaka uyu tunengeretwo ni Ngai ri ni tangathi twi namba imwe tuthi namba igiri kirathi kimwe kirathi gia keri kirathi gia gatatu tugithiaga tukiambatagira tugikinya gia 12 ri nikio climax ya mwaka Ngai ni expect tukorwo tutari haria turi umuthi ni tondu uhoti ucio wa gwika maundu macio ri ni awikirite thiini witu ni ithwe tutwike ambitious praise the name of the Lord mwathani Jesu arokumio na koguo ndenda kuga atiriri Ngai ni akoragwo aheanite opportunities in the beginning of the year Ngai ni aheanite opportunities cia gwikatia kwina opportunities cia gutonga kwina opportunities cia guthie na mbere kwina opportunities cia gwikate cia ku excel kwina opportunities cia gukinya haria utanakinya mwaka ucio urathirire na Ngai ni aheanite besides gukorwo na opportunities Ngai ni aheanite grace kana ni aheanite utugi wake na koguo hatire excuse
iria ingituma twage gukinya haria Ngai arenda tukinye Mwathani Jesu akumio na twakinya hau njuge atiriri kwi njira ithatu ndenda kwaria uhoro wacio umuthi iria mundu amukagira opportunities nacio na njuge njira ya mbere ni gukorwo wiriri ni ku look for opportunities kana gwetha opportunities Mwathani akumio Bible yugaga in the book of kana Mathayo 7:7 matha na ne gwika atia hoya na ni ukuheo koguo ni hari handu mundu afataraga gukorwo ukimatha spiritually no koya ikinya ringi ria kumatha physically kumatha spiritually ni kuga ati ni uramatha na njira ya mahoya njira ya gwetha Ngai njira cia Ngai ugacoka ukoya ikinya baruthi tondu ni tuhetwo maguru okorwo wina certificate ciaku wina CV ciaku njega ndutware kambuni ira watwarite ndenda gukwira atiriri mwaka uyu tondu Ngai ni agukuhe FIFA opportunity ni igugwitikira thini wa ritwa ria Jesu tiga kuga ni ndirageretie na ndinona hata hari undu harathire tiga kuga ni ndirekite na gutiri undu kurathire na mbere Ngai ni akuhete another opportunity look for that opportunity besides kuhoya oya ikinya tondu witikio utari na cieko nduri muoyo Mwathani agoco ringi muthikiriria Ngai akurathime ni gukorwo nyitanire hamwe na ithui na ndiraria uhoro wa njira iria mundu angionania ni ambitious kana njira cia kunyita mwaka uyu na nigetha utuike wa kuhe maciaro mega many other times toigeraga thiini wa mwaka na tukaurikia tutonete progress njega no tondu wa grace ya Ngai mwaka uyu ndirenda gukwira we ututhikiriria hwaini wa umuthi tukirikia ndugakorwo haria uri ni tondu Ngai ena hinya wa gutwara handu hangi na koguo ndakwira atiriri kindu kia mbere wagirire ni kunyita ni kuri gwetha opportunities na mwaka uyu wina opportunities ni tondu Ngai ni atuhete guo na ndangituhe mwaka muru na koguo opportunities iria ci mwaka-ini uyu ndirenda gukwira atiriri ni tondu wa FIFA ya Ngai ni uguciona ndugatire interview iria ugwitwo ni njui baruthi kwina mundu very disappointed tondu ringi ni akoretwo na that thing ya gukorwo ati agietha opportunities na ndaraciona umuthi turenda kwaria prophetically kuhitukira program ino ati rita riri wetha ndukwaga igeria ringi tondu Ngai ena hinya na ni egwika ugo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kwenda kwira atiriri kwina andu in the Matthew 20 muhari wa 6 kwina andu makorirwo ni Jesu maikarite nja wa mugunda makiuria atiriri niki inyu mureka haha mutareka undu nake makimwira atiriri tukire haha tene no gutire wira turi turona nake akimera ingirai mugunda-ini wa mithabibũ na magitukana na andu aria angi marutaga wira thiini wa mugunda ucio ndenda gukwira atiriri Ngai ni ara expect ukorwo ukiexcel mwaka uyu Ngai ni ararora ukorwo ugithie na mbere mwaka uyu look for opportunities na Ngai ni gukuhe ni tondu kibali kia Ngai kiguru ria ku mwaka uyu ti tori urethete hindi wenge thie na grace iria Ngai arekereirie this year na maundu ni megutuika tofauti thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na ngwire atiriri opportunity imwe thiini wa muturire wa mundu no irehe difference the whole of your life the whole of your generation the whole of your family only one opportunity na ni ndahoya Ngai akuhikurira murango ucio murango uria ukoragwo ukugirireirie kuingira hari opportunities ciaku muthenya wa muthi by the grace of God ndakuhoera uhinguke thiini wa ritwa ria Mwathani kindu gia kere wagirire ni kunyitania atiriri we go create opportunities you create opportunities na go create opportunities ni kuga atiriri mutumia uria warurite miaka 12 ndari na appointment na Jesu hatire handu marikanithia atiriri muthi ni ngukira haku na nigetha nguhonie by the way ndetetwo nginya altar call ona hatire prophecy yariho no ni wagire atiriri ni ngugira nginya hutie gicuri kia ngueno na ni njui hau ni ho nguhonera akikirietira opportunity gatagati kado aigi aria mari spectators mamwirolagira makona kihonia mundu makona kiringa ciama makona kiaria maundu mega andu acio othe amahitukire
akigerera gatagati agithie akihutia nguo ya Jesu na hindi ria amihutirie Jesu ni aiguire kwina undu wa happen utari wa kawaida uguo ni kuga mutumia ni go create a created ni guthondeka ethondekeire opportunity ya healing yake mwathani akumio no kuhoteke ringi ndukuhota ku look for opportunity no create opportunity for yourself mwaka uyu thini wa ritwa ria Jesu ndimwirire hau kiambiriria atiriri don't despise dukana tharau kiambiriria kinini ni tondu kiambiriria kinini nikio giciaraga maundu manene na kwoguo atiriri andu aitu mutikiriete opportunity hau uriri hena opportunity hau hajirani ri hena opportunity na gikorwo hatiriri nduhame githurai uthie kayore gukiri na opportunity ndume kayore nduthie gitengera kana hathie ifa gukiri na opportunity you create an opportunity uthondeke opportunity yaku kwi mundu farothi wetagwo Patimayo ageririe gukirio no ni amenyaga atiriri ndirathondeka opportunity ya kuhona maitho makwa nyambiririe kuona ringi na kwoguo na ngiageririe gukirio ndangiakirire being ambitious tondu mundu ambitious ndakiraga na kwoguo ndenda gukwira atiriri create opportunity ambiriria gwika kaundu kangituma utwike better mwaka uyu na tondu Ngai ni aheanite grace I am telling you it will excel in the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Na kwoguo ndenda gukwira atia no korwo utakihota ku look for opportunity no o create opportunity where utwike your own boss na mwe mundu ni akirietaga opportunity agatwika better ginya gukira mundu uria ora look for opportunity na kwoguo ndenda gukwira atiriri muthenya wa muthi thini wa ritwa ria Jesu hena kindu gia gatatu gitagwo catch kana kunyita the opportunity na nikyo kia mwisho ngwarereria hwaini wa muthi ngwire atiriri muthikiriria ati kwina hindi etagwo Ibrahimu aikarite gwake mena mutumia wake ri mariraxite makiona athuri atatu gutire mundu wamenyaga farothi ucio no tondu na Bible twirite atiriri Abrahamu akiona ni muraika amenyire ni muraika thutha wa kwaririo kirathimo ya guciarwo kwa Isaac na kwoguo ndenda gukira no nyite kirathimo woka mundu uramenya ati uyu no ani connect munyitirira na ndukarekie mwaka uyu ndukarekie mwaka uyu ndugatwike disappointed na ndugakwe ngoro thini wa ritwa ria Jesu. Praise the name of the Lord. Tiga ni kwinyitirira athuri acio atatu na akimarugira gathufu na tunyama makiria wega makiaria kirathimo iguru ria mutorire wake ni ageikarire atari na Isaac no Isaac aciarirwo ni tondu wa kunyita athuri atatu ugeni na Abraham akiaga kumarekereria ndakuhoera ati ndukurekereria mundu uria wina kirathimo giaku tondu irathimo ikoragwo na andu matumitwo ni Ngai na kwoguo mwaka uyu you achieve the maximum in the name of Jesus Christ. Jitagwo Pastor Ben hujagia CFF kuria utawala na Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Hallelujah. Tuhoe nĩgetha ngũtĩkĩrie uge ũhoro hihi ũgĩtwĩre ũrĩa mũndũ angĩkũnyita na kanitha harĩa ũrĩ. Nĩguo reke ndĩmũhoere kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ as we command our gate and possess our gate reke tũnyitanĩre na ihoya rĩmwe. Baba nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wothe ũthikĩrĩirie programu ĩno ya kũinĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Reke korwo nĩyo ĩkũrehe tofauti thĩinĩ wa mũtũrĩre wake kumania na mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere aki-apply maũndũ macio ndarĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno. Baba nĩ ndaria atĩrĩrĩ mũtũrĩre wake ndũkũrũgama rĩngĩ, stagnation ndĩgũkorwo ĩ portion yake, kũimwo gĩtĩo gũtigũkorwo gwĩ portion yake, thoni itigũkorwo ciĩ portion yake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũkũmwambararia na nĩ ũkũmwĩka wega na nĩ ũkũmũrathima. Hokiria maithori ma andũ aingĩ Mwathani ona kĩrĩro kĩao mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoya mone opportunity, nĩ ndamahoera favor, nĩ ndamahoera gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũromeka wega Ngai na guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩao, mathondekere njĩra, mahingũrĩre mĩrango nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Amen. Ũrĩa ũkũnyita Pastor Ben ũkũnyita atĩa? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 53 8866 0722 53 8866. Okay. Kanitha witũ wa Utawala CFF ũkoragwo harĩa Utawala Shopping Center ũriganĩtie na Utawala Shopping Mall. Ũgĩkinya hau gũtirĩ mũndũ toĩ kanitha wa CFF na pia no tũnyite mĩtandao-inĩ Utawala CFF. Ũkĩre Facebook nĩ ũgũtũkora na Ngai nĩ ũkũrathima. Thank you so much. Ndakena nĩ gũtũririkana na mwaka mwerũ. Amen. Ona wakĩnjĩhitha baina ĩno ndagũikia moko.
So thank you so much. Ngai witũ nĩ mwega. All right. Amen. Thank